Kikuyu Online Media muthenya mwega muthenya wa kieha muthenya wa tuko kanitha-ini wa Samikei na tuko tukianĩrĩria nake muthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere twĩna kũrũria karibu sana mkigeruzi asante mkigeruzi ni mwisho ndio na okay nitagwo Apostle Samikei na Nigeria kwa mkia wa na kanitha litagwo Empire Family of God mwana wa Infinite na huko jikarite miaka 3 kwa gatatu wapo tukinya miaka 3 2023 March ulikuwa mliotoka na nikajuge uria ndokire guku ndokire kiambiriria handu hakia kuciria ningite kanitha gwitu haria kianda na gwakinyira handu mautungata-ini uyu muthenya umwe mutumia uyu haha twakite yokire kanitha-ini nokire murwaru that was okire May 2024 2026 yokire na agĩũke mũrwaru marĩ na ciana ciake moka ngĩmahoya na Ngai akĩmahonia tondũ Ngai ahũthĩra mũndũ akahonia so reke mahonire rĩ ngoro yake hĩndĩ ĩyo nĩndirikanaga kũu we wokĩte kũrũria ũndũ kũu nĩ police twabicĩte no nĩtweriragĩria kũga handũ haitũ handũ tũtaretũkĩte so nĩndaingĩrĩte bengi na ngari na bengi ĩkanjĩra nĩgũtũhe mbeca nĩgũtũsupport na 70%. So ogacagaca-inĩ ĩyo rĩ mũtumia ũcio nĩaiguĩte nĩtũracaria kĩwanja agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩndahona rĩ Apostle rĩ Ngai aranjĩrire na hingũra na kĩwanja uci tondũ ndahona nĩwahoera ndahona Ngai aranjĩrire ũtukũ ũhe kĩwanja na kĩgũre kĩndũ kĩmwe Patson kwĩ maũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ wage kwaga gũteng'era na ihenya wage gũchipin na ihenya ũhoro icio so I decided tondũ ndimũĩ no mũndũ ũrĩa ũngĩhoera mũndũ ũrĩa tũkaga ndahoera arĩa angĩ gũkũ kanitha-inĩ mũndũ akahona ũngĩmenya nĩ ũhoire nĩ ũhonire no ũtahonire so niĩ ndamuoete mũcirika arĩa ũtamũcirika ta andũ arĩa angĩ andũmanĩire atũmire mwanake wĩho wĩtagwo Daniel tũhũragĩra keyboard akĩmwĩra thimĩre Apostle nĩndĩrenda kũmũhe kĩwanja gĩa gwaka kanitha koguo atige gũtinda agĩcaria gwĩtanga mbeca icio rĩ cia kũgũra kĩwanja kĩu aretio gĩbengi rĩ no eke nacio ũndũ ũngĩ kĩgwĩre Patson ona ĩkorwo nĩ weri niĩ ndanaigua hunjia arĩa manambĩrĩria hau mbere-inĩ itũ ngaigua mũndũ nĩaheagwo mũgũnda mũndũ nĩaheagwo ngari kĩũguo ũndũ wa mũthemba ta ũcio nĩkĩonaga na ihinda rĩakwa nĩ rĩega mũtumia ũcio kwĩ mweri igĩrĩ ngenda kuona ũhoro ũcio thiĩ ũrore video citũ tondũ tũkorwo twĩ live ũcio mweri igĩrĩ mweri wa ĩtandatũ nĩokire kanitha-inĩ na agĩũka na title deed ya handũ haha ndĩgũhe maratathi ndatũmana ngari-inĩ ndiuma na ngari yakwa haho reke mare gũkũ okire na maratathi title deed andĩkĩte hau thĩ handwritten kĩwanja gĩkĩ ndakĩhe Apostle Samikei na kanitha wa Empire Family of God it's a sacrifice yakwa Ngai nĩarahonire free of charge ũndenda ũthiĩ ũrore kana mũndũ othe athiĩ arore ibada ya mweri 6 mweri wa 2 ibada ya mweri wa 2 ya mweri wa 6 mweri 2 ya 2024 agĩũka na taito nĩambĩte kwamba kũnjĩta handũ haha itanambĩrĩria kwamba gwaka ngĩũka ngĩra Ngai nĩngwenda kũni direct angĩkorwo mũndũ ũyũ biũ nĩ njemu tondũ kwĩ mũndũ ũngĩka kĩũndũ atũrĩa twĩragwo nĩ koherethu ithano mũhari wa inya andũ mehĩtaga mwĩhĩtwo no matibuataga koguo ngĩdecide ona niĩ ndakire handũ ngĩamba ngĩhoya na ona ta before ũkĩte kanitha before ũkĩte kũndehera title ona ta ndĩraikara mũno rĩ akĩragĩrĩria na kũndũmĩra message niĩ ndio akĩoĩ namba yake ndio nĩ kwarutĩte namba gũciria akĩhetwo nĩ mwanake ũcio wĩtagwo Daniel agakĩrĩria kũndũmĩra message mũno akĩrĩria kũndũmĩra message Apostle Ngai aranjĩra Ngai atindĩte akĩnjarĩria ngũhe handũ haha tũraria rĩ ũguo kũrũria rĩ he kanitha wĩ harĩa wĩ haha mbere tondũ sometimes mũndũ agĩka maũndũ he roho ũtonyaga mũndũ
kana igwa maroho meho matonyaga andu tene makunyariraga aria angi guciria roho umwe wa andu acio matonyete ni maroho guciria mutumia ucio tondu kanitha uria murona we kanitha bihari kana ni uthingo ruru ni ungira wa bihari mbere wa deliverance ni mambite magoka handu makamwira tulicithie makamuhe 40,000 okay muthenya arauga Ngai ni amwira ahe kiwanjari andu aria no ena ngicio 40 monire atiriri tondu we Ngai agikwira ukihe apostle kiwanjari ati gukimwenderia ri na ithu ni turaikuhete cito 40 nigetha tukirici andu haha ri uguo no nginya mangiathire borithi nigetha mathitange uhoro ucio nigetha mareherwo macokerio mbia ciao nie o ta muhunjia wake ri ndaumire nake haha tondu no ni ndambiriria gwaka no mbere yo ndaranjirite uhoro wigi ndina mbia cia mundu uguo the time ndambiriria gwaka niguo okanjira ndikiona tondu ndigukirugamia mwaka uri rekethi ndikirugame nake ona thigari cio ni mahunga ici tondu no nginya uhoro ugiakorwo ni police case ona nio mekunjuragia Ngai nyingi gwacokire gugithia ati Ngai uyu waritie akera mutumia ona agiuka agitwira mbere itu ukakira muhunjia ucio mbere itu ati Ngai ni aria we matigukombara matikupolice we ni gukuhe kanyingi Ngai acoka nyingi akigarura so ni kuria tondu ndina title niwe wanjithire ndirikanaga agituhe kiwanja giki etite andu othe haha muthuri wake ajire ni former muthuri wake ciana ciake igiri ari na injinia weho arugamite haha ndio guku ni manyeki kwari guku ona ni kigwa nigwa cia kurite guku injinia ari haha ari na andu angi ari ndirikana na mutumia akwa gioka na mwiritu weho babuta wira gwitu magioka so turugamite haha ri nyendirie atiri ndakunengera kiwanja gwambiriria gwikate ambiriria Kwa guti handu mwari kanire ati ni koragwo no hapana ati handu ni twarekanire ati ni goka ati ni gakinya handu ati nyabi kuria so ni na ni mwandikanire ndio mwandikanire ringi kana adehera mundu gwitwo Savia ni wa raia agika 55 by 80 Savia no ni kuria Savia ucio ndamurihire 10,000 tondu wa gutinda agika ati agicoka Savia ucio akigira atiriri wethe 200 nigetha ugarurire handu na mutumia ucio akiendaga ugarurire tondu na maratathi macio moka ni ukuona ni andikite atiriri no subdivide no okay o subdivide no acha so kulingana na ngeruga ati no ati anya dia Kenya ndio no tondu giciria live ini ciakwa nyingi na aya ni ile tondu ciao haha ni acirika ayo thani acirika kai tukihotaga kana tugitindaga tukira andu matuhe mabati na kire hana turaga andu matuhe cuma ukire na cuma iraga andu magituteithiriria gwaka ukire gwake okay he maundu maingi bati kurora he maundu maingi mundu akiaria tukiaria ona bado tukiaria ri ni tubati ukwaria mundu witigirite Ngai ni ukaria witigirite Ngai na njira nene muno nakiri andu itura riri othe ona muthiruke guku no muthiruke mukiura tondu muthenya wa kiumia ukire hakuhi na ni jeshirika makiri haha ino gitutaririe riu the next move harĩa rĩngĩ ukiri na iria ndenda gukwira gitumi gia twehere haha okire akithira atiriri that was October last year okire akithira atiriri Ngai aramwirire atiriri ugo Ngai ore amwirite ahi andu haha Ngai aramwirire atiriri tini bati gukorwo ukihunjia haha no bati gukorwo ukihunjia haha kana nyita akijira ona andora ona ndira gukorwo ukihunjia haha ni andora ona ni bati gukorwo ukihunjia haha ikimenya kaundu kau ni kaundu keho kambiria kuingira thini wa tondu hindi iyo ni arakiona cirikani makingihire ngari mpaka gugu ikauna kona igathie mwono gugu gwake haria kitini so gwiciria ngikihaga kona kaundu gako na thia na tari biashara hapana na tutindia gitondu wa sata asa tuhunjage nigetha Ngai agocwo uguo ri gwi kiundu
we no hunjie uria ungihunjia nina no hunjie uria ungihunjia okay bora mundu no igwe roho wake ri urabatara gubuata mundu agicoka nyika kichokero the same thing ikimera tiriri giki tiriri utuhe time to relation ya miaka iri ndathi kwi wakiri wakwa twararangi uguo tondu ni runi ndoete nigetha twoke handu haha ndathi kwi wakiri wakwa akiuga akiuga atiriri akinjira atiriri tugwika atiriri reke tumwandikire akuhe miaka itano tondu handu hau kundu wakite ri icio ni mbia nyingi muno ngimura haca ota mundu aca nijui Ngai wakwa no kena yena uguo ndamwirire atwandikire miaka iri na ngioka ngimucaba maroma macio koguo ithuĩ tũtirarĩ na bata na handũ haha aca na korona nĩ ũraigua nginya cirika yore othe marona nĩkĩo ona indo ciothe ciekate cieherio ona indo ciothe cio tondũ tũtingĩenda tũtirenda ithuĩ bunjo tũtiendaga handũ haha atĩ hatuĩke tondũ tũtingĩrũa atĩ nĩgetha hatuĩke haitũ hapana o ũguo anjĩrire Ngai wake amwĩrire tweherere o ũguo noguo tũrenda gũtĩa mũgambo ũcio wake tũkona nĩ ũndũ aka nĩ etĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno tũikare thĩ twarie na ugaga aca tũrenda twarie twamwĩrĩte tũhe mĩaka ĩrĩ nĩgetha tũkorwo twecokanĩrĩria tũkorwo twacaria mbeca tũgũre haitũ nĩgetha kanitha ndũmomoragwo patron na bũrũri na mũndũ wothe tũrĩ anyitĩte ciugo icio kanitha ndũmomoragwo niĩ ndingĩamomorire kanitha ona ndikũmomora ona gũtirĩ kĩndũ ngahuti bataire gũtiga tondũ gũkũ kwĩ mũndũ bataire gũka gũkũ ateng'eretio ona nĩ mũici angĩingĩra gũkũ nĩ ahonoka nĩoherwo mehia make okay so kanitha ndũmomoragwo na kanitha ndwendaga ngucanio nĩkĩo ona niĩ ndatua matua gwĩtĩkĩra nona itua rĩu rĩake gwĩtĩkĩra itua rĩu rĩake ndĩmwĩtĩkia atĩa reke ndĩmwehere tondũ ndandetĩkĩra gũtũthikĩrĩria ithuĩ twĩ ta andũ rĩ kana twĩ ta kanitha rĩ tũhe mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩgetha tũkorwo twebanga nĩgetha tũkorwo twaka haitũ tũgagũtigĩra tũgagũtigĩra handũ haha in fact ona konginya ona kone gutwarana twatwaranire ni agiakinyire ha igena ira tani ni agiakinyire ha ona ndimire no tugena branch no kinya tugiatigire handu ha ajire yagirire na ngo twikoregire guthama ri iwe rige kwenda gambuikia tene ku tutioi ndauga ibesa asa ndageririe kumwira ndugitwenderia handu ha ndarenda ndugituhe time atire no nĩ mwĩra rĩ dizo arĩgĩtwo certificate haha ndĩkĩte atĩ kathoma Apostle Sami K subdivide and transfer brought number I give this sacrifice for my ministry from Joyce Muniu nĩ andĩkĩte ino title no gikigire kwa mundu igwete akigane agane ku grab to grab it andathi maria marekiritwo ha maraugaga tuikarite ha illegally nyeriyo inana ugu ni gu trespass to trespass aga kwene tugoka tukakoma on top of the menya ari mushirika wako so yo tutimenya kana kigia tumire atige guka maide ndio wao cio ati Ngai amwira no fati kuja na ona ndikana kama mwana kesho no afite kutoka kwa mmoja kijana ndai yule kesi akigata no fati gukorwo hau agikate akihujia so no ngiatugiateire Ngai wake na tutie watho wake kiria ithu ona turaigua muno kurakara ni thiri gutiri rucini rumwe ũngĩũkĩra ũke wambĩrĩrie gwĩka maũndũ maku kuma na igũrũ nĩmũtiona indo icio ciothe ciekate haha gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ugage atĩ nĩ ta bunjo ndũke wĩikare thĩ na andũ aya ndĩrenda mũikare 1 2 3 nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgathiĩ hanyu thĩ ĩno nĩ nini mũno na nĩ tũrabatara na ithuothe he handũ hangĩ agoka bata ona nĩ handũ ingĩkinya ndĩmũbatare koguo maũndũ marĩa mothe ũreka ti gwĩkaga atĩ tarĩ kũhana tũraheria so niĩ ĩno nĩ mũno yokire kĩneanwo kanitha-inĩ ndakorwo ũthiĩ ũrore angĩkorwo nĩ YouTube kana Facebook ũthiĩ ũrore mweri 2 mweri 6 ona nĩguo yakĩtwo noguo yaneana ĩno ĩrona mweri 2 mweri 3 2024 nĩguo yaneana he mũndũ ũngĩenda kũmenya hihi mũthenya mũrĩkũ gũthire atĩa ũrĩa gũthire ũrĩa uma maũndũ mamwe magĩkĩka nini matoro nĩ ũrĩirwo thimũ mũthĩ tuma na ibada ya Holy Communion tumĩta Israel Star and Holy Communion Service na andũ nĩ megũkĩte ingĩ mũno so nini matoro tondũ na gũgĩkomete ongereirwo
ona nginya kĩrathi kĩrĩ nĩgetha ngĩhoe tondũ ũguo mathainĩ ma thaimũ-inĩ nĩguo nyambire kwamba kũhũrwo na ndikwambĩte kuoya njokire ndahũrwo thimũ nĩ mwanake ũcio wandehera gĩathĩ gĩkĩ anjĩra ai koyo gĩtũmanire kuma mũru na nĩ nderĩtwo nĩ mũndũ o mũndũ akĩngunyĩra nĩ makoretwo magĩikara cikaro nyingĩ mũno by the way cikaro nyingĩ mũno cikoretwo cigĩikaro na nĩ wega ingiuga ũguo haha cikaro nyingĩ mũno cikoretwo cigĩikaro nĩ ahunjia a itũra rĩu ona nginya keho ũrĩa we ũngĩka atĩ ndokire rĩrĩa maikarĩte cikaro cigana ithatũ wageria kũrigwo atĩ nĩkĩ gĩatũma atĩ magũikarĩre thĩ makũingate thiri kanitha atĩ we nĩwe na acirika ingĩ kũmakĩra yani maũndũ marĩa makoretwo mekuo thikũ ici ti ahunjia othe by the way ti ahunjia othe njeni ti ahunjia othe marahunjia nĩ tondũ wa kũgocĩria Ngai na andũ marahunjia nĩgetha mahũnie nda ciao no ti kũhũnia roho so ndakunyirwo ndero maikarĩte cikaro ithatũ na rĩu kĩu ti gĩikaro kĩa mbere he mũhunjia ũngĩ bado ũkĩra akĩnjĩra arĩ gĩikaro-inĩ kĩu no rĩrĩa athikĩrĩirie akĩigua andũ mehingaga every Wednesday nĩgetha njehere itũra rĩrĩ nĩgetha njehere rĩu anyway the way forward kuma nĩteke Ngai ũkĩrĩ Ngai wĩitĩrĩ kũmomorerwo kĩgongona atakĩrĩ kũmomora roho wakwa ona ingĩmũtigĩra kanitha ũyũ hana ũguo ndagĩthiĩ na roho wakwa ũrĩa ũtũmaga aya moke ũrĩa ũtũmaga mũndũ ũngĩ na ũngĩ akuhĩrĩrie kũmomora atanakĩmomora wĩtĩkio wakwa no ingĩtigwo ti mũico wakwa aca na ndakwĩra ũguo mũthenya mũico 27 gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kanitha kĩambĩrĩria gĩa kanitha nakĩo kĩambĩrĩria gĩa kwambata nĩ ũkaririkana ũndũ gwĩciria social media ndĩriganagĩrwo nĩ ũkaririkana atĩ kwĩrwo yes rĩu he mũndũ rĩngĩ harĩa rĩngĩ ona marauga atĩrĩ cahi igoti hihi tũgũthiĩ gũkĩrĩkana rĩu nyuma borithi andũ a crime mokaga mahũra mbica OCS uma ndio nĩ gũkomborete anake mũno mekũraga andũ na mahiga koguo no nginya ũndũ ũcio nĩ ũhanire ta wetano andũ moka niĩ ndiuma na rũgano ona no makona niĩ njũkire na ndathi nĩngũrĩkanĩtie na ũhoro ũcio ngaigua na ngathikĩrĩria andũ aingĩ ũrĩa marakũhũrĩra thimũ ĩkawantuithiria pana ũndũ ũcio nĩ iciro ndagũtiga makundi ma Ngai nĩguo koguo watha maũndũ gũtirĩ kĩndũ gũkua nginya mabati aca no mabati ma maitũ tũkagĩra na cuma ici nĩgetha mũndũ ũngĩ ũngĩona kĩgongona gĩkĩ nĩagĩrĩirwo gwĩtwarithia na mbere atĩrĩrĩ kanitha no ũhunjio na ndĩmũ okay koguo ti kuga niĩ ndingĩ hatirĩ kĩndũ ma nĩ mahiga kĩgongona nĩ niĩ ma nĩ mahiga kĩgongona ti haha ti gũkũ kĩgongona nĩ koguo kĩrĩa gĩothe ũrona kĩ haha ĩno nĩ hema ya gũtũngano no kĩrĩa kĩgongona nĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aya moke nĩ niĩ tondũ Ngai nĩwe wĩkĩrĩte kĩgongona kĩu thĩinĩ wakwa koguo kũmomora ti kuga atĩ nĩ mũico hapana horerai nĩ mweterere ũguo akorwo ũgĩtũtarĩria ona noguo kwĩrĩte kũrũria ũngĩona kawa hĩndĩ ĩrĩa kokinyĩte mũico mũtungatĩri nĩguo maũndũ mangĩ mega makorwo makĩambĩrĩria nĩ ndamenya ici nĩ ciambĩrĩria cia maũndũ mangĩ mega na nĩ ũndũ wa ũguo no nyende ũheane namba yaku harĩa tondũ he mũndũ wahutio mũno na no wende gũikia kĩndũ no wende gũikia sadaka arĩa marakorwo makĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya ituĩka cia Kenya ũngĩũka gũkũ wonera kũhana na no ũringwo nĩ tha reke tũhe namba yake okorwo nĩ paybill na till nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda gũcikia kwĩna kĩwanja tũronete tũkĩona tũraĩrĩte mũtumia ũcio atũhe donation kanini ka mĩaka ĩyo ĩrĩ tũrendaga kũrĩha kahora kahora nĩ kĩwanja tũronete haha tũrendagĩrio mirioni 6 ũguo Ngai akĩgĩteithia na ahutia andũ wega mũno mangĩkĩnyitĩrĩra tũgĩcokie wĩra ũyũ wa Ngai tũthondeke wĩra wa Ngai tondũ andũ aingĩ mũno mokaga gũkũ reke ngwĩre tondũ nona ibada ĩyo ya Israel Star yumaga nginya Naikuru Nyĩrĩ kũnaku gũtirĩ andũ maumaga kũndũ na kũndũ magoka koguo ũngĩenda tarĩki nĩgetha ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũndũ no ahũthĩre namba yakwa nĩ 0710 236 468 0710 236 468 ũngĩenda kũhũthĩra tarĩki paybill number kwĩ mũndũ wendaga kũhũthĩra paybill number no ahũthĩre paybill number 247247 account number is 0728 164
191 0728 164 191 mwarito ndithini na niguo turabangite turenda kuraisi mbeca icio nigetha tukorwo tukwihetwo by the way tutingiakinyia miaka iri ngai witu ndahano haca ndahano ndaugite tuheo tu miaka iri nigetha tukorwo twebanga gucaria iwanja tondu kiwanja ona bado no urathi ugagicaria ugagikora tariki kina goro no nginya tugithie kuringana na haria turakigwa ahuthire kidogo mahinda macio mangĩ makinyarĩ ngai athiĩ gũtwara mahinda twabararagia ũguo ngĩruta namba 247 paybill number account number 0728 164 191 ĩkũruta EFG ministry na ngai nĩegũkũrathima mũno makĩria amen. Tariki cio 23 bado kũrĩ ona ĩyo na nĩyo tũgakinyia mĩaka ĩtatũ ndakwĩra kĩgongona tũtingĩtiga by the way ona tũngĩthiĩ tũhunjĩrie werũ-inĩ tuhunjĩrie werũ-inĩ macini cioka mbere cioka thutha wa kiugo macini ciakorire kiugo gũtirĩ ũndũ tũtagwo ũguo ona ibada ya rũciũ ya Israel Star kana Holy Communion Service ũguo ikinya hwainĩ nĩgũkorwo njĩrĩte andũ nĩkũ tũkũmĩkĩra ũguo mũndũ wothe ũgũkaga kũrĩa guothe mũndũ agwĩbangĩte kuma kwa andũ maumaga Naikuru kwa andũ maumaga nginya mabũrũri ma nanja gũka nĩgetha mũndũ ahone nĩgetha mũndũ ohorwo ndũgatige gũka nĩgũkwĩrania tũtũgĩka na Sunday kanitha wa EFG bado tuko yes atahujia ũguo andũ arĩa mareroragĩra online arĩa mokaga kanitha waku matitiga asi kamake ngai angiũka na njoe thaa ici ũkĩrĩ na ma-investors aingĩ mũno au thamaki wa ngai ũkĩrĩ mũndũ ngiuga gĩkwĩra woco thiga kũmakio nĩ mbeca icio mirioni 6 is a peanut harĩ ngai ũtakuoya maĩ ma gĩkombe ũguo ũtahe Indian Ocean ona iria rĩu no rĩmenye no harĩ ũtamaki ngai witũ makũmbĩ make nĩ maihũru mũno mena taito nyingĩ mena taito nyingĩ ithuĩ tuombĩtwo tũrĩ andũ a kũgĩaga ti andũ a kweheragĩrwo nĩ ũguo niĩ ndigwĩta mũthenya ũmwe mũthenya wa mĩthenya na mũngenagia mũno mwĩna kũrũta ũguo mũrĩ ndĩmwendete mũno na ngai amũrathime tondũ mwendete mũtiaragia makũrũ ngai amũtũrire mũno niĩ ndĩmwĩta ũguo mũrĩ erĩ ndĩmuonie ĩno nĩ taito ya mbere nĩ ya kerĩ na nĩ ya gatatũ ndagũtarĩra taito mũgwanja wait nĩ ngai wakwa ũrĩa angĩka ngai nĩ mũnene tũkĩrĩkia andũ nĩ moĩ wĩ mũingĩ kana nĩ ũkũmaũkĩria Yesu ndingĩhota kũina ndingĩhota kũina no ndĩrathutĩte ngauga rwĩmbo rũrũ na wĩna ndagĩka nini na nĩ thĩinĩ wa ruo wĩndĩ ngũgwĩta tũine rwĩmbo rũu twĩre ngai nĩ wega twĩ hamwe ekĩte maũndũ ma kũwega. Yes. Thank you very much. Thank you muno. Na kwĩhoka andũ nĩ gũkorwo makĩmũsapoti na nĩ gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra rĩu kanitha-inĩ nĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere kwanĩina cika aigana ũna na nginya gwabata tũtũranĩria na ũcio tũrakĩigua no ũragĩte maũndũ maya tũkorwo tũkĩanĩria gĩkũrũria nĩ athiĩ amũhe ũhoro amũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa kĩndauga ona kũrĩa atekana atĩa manĩrĩ gũthike hĩndĩ ĩrĩa ngai rũgamĩte kĩgongona angĩona nĩ kwagĩrĩire mehũthĩke kĩhoto gĩake kĩhũthĩke tondũ o mũndũ to arathire angĩkorwo biũ nĩ gũtrespass angĩrokire na watho kuma igoti-inĩ atĩrĩ mũtibatiĩ gũkorwo mwĩ haha yes tũkĩrathĩkire na yes God bless you. Thank you.